anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Mwiroreri wa Just Kenya official YouTube channel nedoka rege ni andũ a nyũmba magĩkena nagio makajĩta the Kikuyu mistress. Now andũ aitũ amana ũrĩa ũngĩ athori mana nagio makajĩta shangazi zu. Na rĩu ndoka na ũhoro ũngĩ uhoro owegie guka wa Nairobi Pastor Ben Muthee Kiengei oria koretwo akiandika ndomereri, yani ndomereri ena kieha ni tondu ni kuririkana ararikana gwiciria uhoro uyu aratuma aririkane kumana na shushuria aramuhereire uri arari murata wake wa hakuhi, aratuma aririkane gutiguo neithe. Na riu okite thiini wa account yake ya Facebook akandika ndomereri ngothomere mwiroreri wito, akauga atiriri, baba riria wakuire ti kuhotwo wahotirwo ni kwihotanira wehotanire, ngutura nguriragira o nginya riria onanie ngagĩa na akundirira, ni wandirire wega na riria ndatwikire muruti magongona makwa Ngai mutura muoyo, wanyona na kora wanjerire riu ni waiganira baba ndahotirwo niwe ndwahotirwo ni kwihotanira wehotanire, ko wathire ni kwega nikio utakainoka kena biũ baba. Ni ndomereri ena kieha ni gukorwo Muthee Kiengei Pastor Ben aka guka wa Nairobi akoretwo akiandika ndomereri ĩyo ni kumaanisha kwamba yani ĩra maana gukorwo hena ni araririkana baba wao ni kumutiga, kwoguo agakimwira atiriri ko wathire ni kwega nikio utari wacoka, Ngai aromuririkana na amũiguire tha, ningi amuhe hinya uria umanite na kuriwe. Niyo makina nagio makajita the Kikuyu mistress kana thori na shikajita the shangazi zu ndani ya chai ya moto show. Ikara haha mitambo-ini ya Just Kenya official ugokimenyithia maria mothe marakoro makihanika ng'enda-ini cito cia mohoro.